kule YouTube. Yes. Yeah. Ino inaga gospel. Kamuwete. Aja, Niye na ngora na rwimbo rwa gospel ndi kule radio-ini ni muthakire. Aja. Kamu bacenjagiria ku. Maria mundu ikaraga kaigua tiriri. Either ni anogire kana kwa ngai gutiraria. Kana kwa ngai gukiagaraha. He mundu regire tiriri. Ati omuini. Arauga kiria kirabu ri. Mundu ekonia kuthi kuina kirabu na ni akurihwo ri. Ano wa gospel ri. Ndiwine. Ndiwine. Tiduka kukua uthi kuina. Ndauga he. Nimo mataro maria latest. Na tigo uguo. Ni kigogo katika uimbaji. Ndaiga atiriri kwa aya ndio ande maratara aini amare ukiriria ri mathina ma turakiona ri mathahinga gakiaga wira. Wow, karibuni sana. Thank you and karibu sana aria hothe ratwirorera. Nitwakunyitwa ugeni ndakurehera mugeni utari wa kawaida, mugeni utatunganite nake mitambo-ini no. Yes. How are you, sir? Nani usiyo? Kudu siyo? Ani ni atugande wa mugeni wa? Mwaga ali. Riu ni kuria TV ni njwe ni gwikira mwikirago. Gaka ni kapa gwika ati? Je gwikira mwikagirwo kuria. Guku ri ndakwira wikire. Ndekira haria. Wagekira haria. Tuka gwitu ri, kaikago haha. Kuma gwikira mucibinde. Ru ri. Ni imagine ru ukihoji mundu na no mene twanagirira. Ndungigekira haha. Nige cover pick. Kwa papa gakabiko pop. Kwa ligana machine iria urahuthira. We katia no nginyo gekirire haha raihu. Ni na ndege cie noha. No de sawa. Yes, how are you? Yes, Arudi. Matuko maiji. Madakwira. Miaka nenda miaka rudi. Ni ri ndambirie gukuigua ndi. Hawa gukuigua botige. Haria ngabo. Mundu we mukuru. Ukaya andu a mwathani na mwara ure ngoro. Mundu we mukuru. Wiki. Na wina ndau na ndiri. Mali we mukuru. Mathiara gukura. Na hindi wina ndau na niona kamwe ndiri. Ni gukura piu. Kweli. Jehova. Ciana cirakura na ihenya ati ni we turaria na ha uhoji. Na hoji bara ya mau. Mundu na itini eitaria mitambo-ini. Ni ngeti ya guthukia. Ndio no kwari ndama mwanyu ri. Ngo kwari na internet. Ndio ri. Ndio ne wa ithimu yake mumu ni o mari kwa 1980s no we no gukorerwo mukoreire we. Kaithimu ni kuigua kwa mundu atoka ithimu yake. Asa ninge ndikire ya ndikire wairo. Ndio wale fo ndio ri ndiramemerekia ri. Ndio ngikinyo ukorwo handu miaka-ini yo wakirio handu. Turaini uyu. Ikwenda kwaria muno ndigathukie. Ndigathukie gitabu ndurugano rwa. Ndigathukie ndu aria manjira ati ni moe ndi mukuru wi. Mwana mundu ungi mukuru makiria mecirie. Ndakena na gukuona Baruthi. Yes. Ni na nire ndambiri gukuigua ri. Mimi ndanakonde shabiki wakwa na kobe shabiki wakwa. Na ndira wewe rutiga we. We ndu wale oshabiki. Oguo tondu ina andu aingi rathikiriria ni specifically Baruthi wa thayo gutiri mundu ungi arikia ainuka kaput nibe wathikiriria tondu wakora radio igithikiririo wanyita kana no wakora radio ndi ukwenda guthikiriria mohoro wakora ni ndiranya na mohoro mariku tu waitweka shabiki ni gukorwo ati ndina riri appointment na Baruthi wa thayo. At this given time ni gukorwo ngithikiriria Baruthi ainuka ina ringa kahinga ngecoka kumuigua rucio akimemerekia. Anyway, good, it has been a journey na gecokeria Ngai ngatho na no ni wehithire mitandao-ini andu ingi matigui andu ingi matigui mitandao-ini we ni wehithire mitandao ndwendaga uhoro wa mitandao ona Facebook ni hindi ndoni wambia utuika active kidogo
kidogo by the way ona ni haria ukona atiriri maundu maingi mothe ri irabidi umone kuu wanyita na maundu mangi ni unabatara ringi andu makumenye through that ti kwenda ni haria arakinyire no nginya andu meke atia me uyumirie tondu riu kuringana na in fact uria tugithie trainings nyingi muno tukerwa atiriri no nginya riu tugie na horo wa gucenjia mwikire wa maundu tondu thi irathie cenjetie na njira nguhi ri ni mugutigwo ni thi thi ni guthie irathie na mundu ria mahana ri ni meguthie macenjetie na njira nene na ungiaga gutwarana na mahinda ri ugekoraga twi kambuni twiragwo horo wayo tukerwa atiriri kambuni ho yari yathondekaga kamera na mikwa Nanyita? Ndakwira. Haya, hari kambuni ingi. Chemical cia guthambia. Ka kambuni ya kuhura mikwa ri, yathire twathira tukahurwo mbica, igathi guthambio. Nanyita? Ukareherwo mbica ri. Yaga gucenjia ri na mahinda ri. Irokira hitũkwo niki? Ni thimu. Nanyita? Tondu riu thimu ndungitire thiku ici ndungitire weterire ati ukahurwo gabica ati wona mundu wa mwithikiri. Akituka hawa mbica yaku ni raheire no tucokere ndoka tucokere mbica na hindi yo nguo ni kuhoya wahoete kana igwa ikira atiriri ni ngwendaga negative no niraguire mai-ini mbica ingi gutwenderia guoya mangikahura ri mathina macio ri mathi after mamenyaga ni kuhia no thiku icio ni uhuraga mbica ukona ni yahia aikaraga na umweri imagine agiuka iyo yahire na hindi yo ri ndio nwenjete njui na hindi yo ri gutiari na mbeca ingi irugaga atiriri mbeca ona kumuri hari wakoraga uri undu munene muno igwa akombete nginya 10 ukenju na kwenjo jagwo uguo na kwenjo ri ndegona kama gathi kage kahanaga uu gathi yake gabagia haba Ngai weru mathia macenjetie Ngai no mwega ati ni ithuaya na ningenete muno makiria ona ni kuona ati ni ucenjetie tondu uria riu ndaku hindi yo ri riu tiwe baruthi uria ndoi tiwe ndoi nake thaa ici baruthi uria ndoi ri baruthi uria ndonaga radio riu ona twakiwikaine ta baruthi ni ndoimaga university njuke maguru Royal Media nguona tu ukihetoka kuma studio guthia alfajiri ngona muthenya ucio day well made no njendo njere ciugo kiugo kimwe karaja na gwika matharau awo tangathi gaku kwa ndigũtinda ngiuga no muno Citizen no angalia ndirega kuma ni kuriga ndendagia insurance mani andorete wega ngithi kumwariria nguriria ngithi ndatigirwo ngiyariria ndamwona TV ni ngaoria kila kitu mamene insurance ndio ndonaga andu potential gũkũmenya basi gũkũ no nginya hit target ndoka ngono ucio ni muturi ni ahituka ngono ucio no ihura ni ahituka no ni rari mwega tondu nginya ndageretie nginya gũkũingĩria uteithike ukinjira ni urairwo ndio akoretwo ati ingĩrwo akubucie na magikorwo magigithira tuindo twaku twothe mathina marĩa na ndio ndirakwira atiriri ukawingire haha wingire rungu rwakwa nigetha ngie na 2 points na nigetha hote kuona mundu ungi ukuingiria nayo ugia na 2 points twaku ndio kuiga maundu maria ndaga njingire mundu ndingire gicagi twagerage gwetha wagiriru cietagwo andu network marketing cietagwo multi-level marketing ile watu wanatoro nginya hale 680 ni thiete 680 konjera huru Grand Regency my friend how are you karibu no gwetwo your friend na tu wi muhutu no nginya uthikiririe kijira I want you to come to 680 hotel for lunch kai why tini kana nginya ndikuriria kethi ngithomaga building ria ndaingirire ngikora bodi na itago do projector ukona ni skuru aingira aikarire ogo tondu no nginya nigetha uria no nginya ambe uthikiririe kiria kirero twirigie na irio handu hatwambia nacio twirigie na irio gathimu ngeragia ngithiethiete ona uteririo ni nyumba itaingirite town ni nyingirite KICC ni thiete View Park Towers ni thiete Anniversary Towers 680 Hotel Grand Regency no ingirite rimwe riake ino ko area yako inange ndaciumaga na line tu nyamu icio ngaikorwo building ni icio nene ciothe ndiri ko ngwire ni ndathiagire kuu no the monaga tuhana turi na guothe ndathiaga ri
ndathiaga gwite atiriri it's not about being employed, eh? You should get another side hustle and this one it's paying even more than what you do. You see now this guy just stand up Mr. Kilonzo, stand up Kilonzo. Now if you got the parking there, good car that is there, Mercedes ati ni wira uyu ahetwo na hajamaliza mwaka, hata hajamaliza mwaka. Ukono umeweta watu wangapi? Watu wanane. Wewe ndio wakauga atiriri andu anana hena Parodhi, hena Ndiritu Ihura, hena Mugikunjo mwageire amuri kwa jaribu akorora wi wa media gakwira atiriri kwanza uko na potential kubwa sana wewe, watu wenye unajiona na wao wewe hata utakuwa manager haraka kulishinda watu wengine wako hapa. Wewe hata ngiko uguo nginyona hayo yachi mimi rasi gwirire hau ati yachi ati ni uri yago kugia na yachi na yachi nditikira tika meri gaku kabuti gaku rithiaga nako haya ukirwa ati nginya he mundu rathi ena aragurirwo nyumba beach-ini wewe na hiyo ndio ta hau Chumi House kande modo nilio hau ngirwo ati ndininite wiki igiri na iragurire ngari nene angana irorete level ya gutuo manager. Riu nani ngi make sure twacuka ni ngoro wa kuria guthie mbire ngari hau Kencom nire ke kwire ndio ndate mathaa makwa matano njikaire thi ngithikiriria a lot of nonsense kudu we no metiga uguo turari horo a hindi hiyo. Do you know up to date kuna ndu managerera maundu macio ngitumugira ka message nwiraga we tini twakunyita ugeni kwina gikaro kia undu ungithondeka 9,000 o wiki. Imagine ati wi na ndugubatara gwika ona ndwabatara wabatara usuku udeposit magana maigana matano nukari atiriri nditwendete ino kira maundu mothe ri ni undu wa kwenda gutonga na ndakwenda gutonga na ihenya na andu ingi mategete mbeca ni undu wa kaundu kwa kwenda gwika atia kwenda gutwika gitonga o rimwe kwenda gutonga na ihenya aturenda gutwika riu ati we riu twike andu wina Mercedes no rauga kwanyu na kwanja mathie magwikira kiundu kinya waka warora andu buroti matiramenya we wiu ahindo ndu waingira no kuringana na uria wonio wiu yaku ni cainite gukira cia andu angi me buroti ungi point uguo ati nona kari nyona guku wana iguthama iri reke gwire nitho ni thite micemanio yo ri thimande gitonga manyimande mutongu gukora ngwigirite tujugaga rugima haha ndirabatara andu igana anana ri ndamatarania ni ngiri cigana boragia bogotie mundu ngingathuka ugeni ndi ndatakataka icio muigua kwanza mundu wa mbere arokwira uguo uigua wahinyirika no ndikariganirwo ni muini umwe wa nyimbo cia kugoca Mwathani ndathire kwenderia insurance kenja ciguragwo ni andu marakua wi ndimwona kwa muthi ungamurora ngamuiguira tha ni mwira andu wakua ndingimwira to ndiendaga ririkane uria njirire tondu hindi akina mioto ya mbia tha ici ndari kindu no ni ndimuiguagira tha muno ni guthia atiriri ricibanagia na andu makuragaga ngoro thiini wa muturire uyu ri ikwire oragi acioneki na hindi tondu maranjira uguo kirato ni githirire ndira ndia policy one imwe wana na maitho manene muicia gicoka guka kinjia nyamu icio cio wana na wakona miwani minini ikale autiniriria iko kudathiete mani na taidekira kama na ndicenjagia tu ndari na taidira muhinju woi walake wito ngari tu vetera ko ko ihu tondu riri ni madirikana na undu mo ungenagia nawe nduri mwitio thengio nduri mwitio we no ni thengio tondu ndora ko no wandikana ka royo media ngerekirwo ndi college aya ni ngora kwa ndini kiga gutumire gwendekana njano no kwa uguo ndora ngithira gweta karanja ndariganirwo ni gwitagwa Parodhi ni tondu ngoro yakwa yakwendire o hindi yo woka na thauti riu ri ke gwere kindu ngwendeire wa mbere nduri managi maingi na gutheka gwaku karanja ni thekaga wega watu kwaria ri ni waragia ciugo ciu kaigua mundu ucio nako ni mwana ri ena ciugo cie no gima ko ni mwana mwana ucio wako ni mwana yararia ciugo cie no gima na ciugo thuranire so na ningena muno by the we akohe mundu woka thiini wa industry ya media na ihenya
na a make impact ne hera ari karaja bethe dine kara media ni karire we oka all of a sudden tuigwa ningi ni hera ni ndandiririo guo na ko resign kwa sababu ko resign ti kuifutwo we na kurera marumaga ti kwenda ni gufutwo ringi afutwo no ni kengwire na kengaire gira mundu njira njira yaku ringi yoka kamithondeka na njira by the way icete advert inoro for 3 good years dada unaona nginya muthi uyu ndi ungithie ukore computer ni thiaga ikoya commercial cia tene riu ringi ungikorwo ndukurorete wega niki wekira ri wata kuigua thauti yaku ino ndari hagu mushara ngana ta ndi mwandike inoro riu ndari gagu niki andu maroigana ni ndutaga wira inoro nona muthuri gwitwo mungikunjo ma aiguaga advert yoka akaririkana thauti yakwa by the way unaona kara mundu to nginya production magateta mundu to mugikunjo ri agore yake ingikwenda ni uguo ndakwira ona gaka announce gothe agahurira thimu kwanza ndokire ngika nyamũ ta ithano ikanda yari hau ngiona yari guku kari wena thauti nona ngai ngikuhe favor kai ari gociari hago wega hindi yo acha ngide kire ya South African Airways my friend wari wega uri hindi ukiri hobese icio ari hiruri wiguaga bus tumete ndu ndakoragwo ni ogwo gupurera no ametweza to inoro nituo twanguri ndijira andu adanendia matumbi tupesa tu twa inoro nituo twangurire gaturori haria kamukunju wa kwendia matumbi mweki niri no wiro cio wako macio niguo ndageretie ubemerekia naguo actually andu ingi ginya maigite inoro ingi maigirie through commercial no ndirathi kura ndathire gwika commercial ri mundu ucio ri ajikia atiriri ndathi kumwira ndenda gwika commercial akija atiriri utaweza kweli ngimwira nitaweza ndarahuiriria na kuu ni arahuiriria ndikire ndiathe mathi ndogo akameũrio kũrĩa ndĩ utaweza kweli kweli anamweciria sasa chukua ile karatasi dustbin ile si unajua kusoma Kikuyu kuja jana kaka eko ine agathigithia tukiingira ri giki githoma pasade gwati Pastor Pius Moiro wakuna nuru gizani ndikanaga script kwega muno nyaragwetera crusade kuria Uhuru Park tariki anga keke nyef ngeci atiriri ndathi muciiri ningũigua githaka ngeterera ngeigua gĩkore mũirĩtu kĩmenyero wahĩngĩcwo ndonawe tũka interview ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ngĩhũra thimũ ndĩo kwa ciarĩ iria ciarĩ cia twathiaga call box ngĩthiĩ ngĩhũra aya nĩ ũkũhũra ngĩhũra rĩngĩ ngĩmwĩra mbari yako ũyũ nĩ ndaikara Mlolongo ũyũ nĩ yule Kimani wa Mlolongo nilifanya voice test na sijasikia, lakini nilisikia msichana mwingine amesoma ikijira tele wewe atuwe ni nani ibune ni Kimani wa Mlolongo akijira sasa unatakaje nilikuwa nataka kukuja tena mkubwa alisema hiyo sauti haitaki mbona nina sauti nyingine atuko na sauti nyingine sio hiyo ilisoma nayo kwa una sauti gani naweza toa bass kijira kuja ngethie ai yani ngethie rege tathiere ndagari kururuma ngire kamururumo Pastor Pius Moiro wakuna nuru gizani yaragwetera kesha nene muno kuria Maximum Miracle Center ngeinuka ninge ngeterera gathake ngeigua gathakwo ni mundu ungi ngeigua tindi ndiraria ngiuga no nguthire nge ai yani nirathire ringi ndathire ringi ri aya ni ndari mundu ni nani niju yatiriri angikorwo hena njira haha fata no ingiria ria mbere ndagetha ria mbere lazima riu ri ni ngithie ndathire akeri no anjiria na gatatu ya gatatu ajira tena sasa umekuja kunisumbua tena una sauti nyingine unataka nini sana nimena niko na sauti nyingine wewe soja huyu jamaa ananisumbua jira huko hapa ndio kile kidogo rute sauti yake yako ai ya gatatu na ndio arutire
ndabangite wega muno ngwaria ta kairitu kana ndaiguire gagithoma toka ru tawete Pastor Pius Maira akuna nuru kizani kana mwitira crusade ndaugite nguthoma nayo we ekero soja kejinga sonya jitire haha unasumbua ore ngine mundu ucio cocokire gucemania nake tugithaka mupira Nyayo Stadium ndi mucemani wari mipira wa media akiro une naitwa referee mwenyewe we kijana sinye kuona wewe suri kuja mara mimi ndiye referee mwenyewe kwani kuna sauti mzuri aje na kusikizanga sijui ni fani wako no mudhi andika ni riri he TV ide utinda ngweta ndathie ndagika interview TV ya iguru ya gikuyu wi tatona TV nene ri uria watwekithagia interview ri anjiri ndiaro camera straight Kali mana wira interview yako ujuragia ndo kwa kule producer atiri muona ngiro camera straight Madu matiri kai ke gui teiru kidi benete ate ru ke bajiri ko godi la ndo straight Ajima kai wade tikwere mo tagiri karo ya jerire wade tikwere mo pai prana kai kadumera muduma kai ini cheto lagi ratu ini cheto lagi ratu kau lah apa tu ini namanya Woi, Rana kau yang ni Rana kau yang ni ni saya berjadi ni. Dia berjadi. Dia. Udah guys, video aku dah lihat buat ini. Buat boleh jiran di Jawa Pasti. Ya kali gua kalau aku pergi juga. Dekat rumah datu ini deh ini. Mana ni kaya interview je kau mati nyonya lah. Kalau ngomong ni. Woi guys. Datu ini deh mana? Aja itu. Cukup ikan yang mungkin obu. Ada dia kamu. Karaja, ada di kuera mu. Ginyok ya tinggal aku tira. Onde ya dokone kande. Terlalu ada straight. Hari kau mana kerana ada ni namit. Pakai ya dono mati deh. Yang ni mata goli lah. Oke kan. Kamu berjalan ke dia duk. Karena mak. Nada orang ni orang baru. Maka harga jadi dia dogi. Tu kau jadi awak kamera state ni doga beteli. Macam dia doga video kau doa awak kamera state. Awak agi kali ni. Ke? Kai, mati kan nama kai cuma lero yodo tai si oi. Baik deh nana kaya gue deh. Dari si mudi oi. Mana akhirnya kira lagi mai ramah TV. Dari si mudi oi. Kali yodo si oi. Oka deka. Tondu riri mundu ucio ri ni aririe ciugo icio ni tiri na muthingi thiini wa muturire waku tondu na thaa ici hotete gwika maundu maingi muno okiaga kurora kamera TV nderiru ndiarora kamera ndina yakwa na ndimiroraga straight kuringana ni kana mukinjire mandu Ngai mane gukwira no toi live
na nä njå ndaririkanaga ma nä akwä rire å ru no kaä no reke ngwä re wathati kwä remwo niguo naniä nguga reke ngwä re må ndå angä gakwä ra å ndå tondå må ndå ararora kå ringana na å rä a kuona kana make na ndå kanaigua å ndå å cio ndå kanaigue atä twathiä gå thiä kä heo kä u gä aku atä tondå må ndå akwä ra ndå ngä ina må ndå akwä re atä ndå ngä ka kä heo kä u gä aku rä tondå ngai å kå hete ti må ndå rä rä tha ici Karanja kana Barothi maå ndå marä a wä namo maå ndå marä a ngai agwä kä ire out of kaå ndå kau werirwo rä nä å hotete gwä ka maå ndå maingä na njä ra nene må no ndå re kamera mwana rä u rä nä ndakä mä rorire finally å guo nä guo ndorirwo nä wä ra wa TV mwene na ĩgä å ka Kenya kamake nä ndarä na nä ndamenyaga wä ra å cio ndiohätia ahukia acio nä koguo nä ndakualifyte maå ndå marä a mangä mothe nginya gä thomo no kamera ndiamä rorire straight ndarigo kangä tirwo ta irigå kaina magia ngikå kana nä kä ajigarega matige kuona ta nyina mä te bado rä u rä waikä ire maga å guo kamera no må ndå atindä akä å rå na kamera rä ngai nä mwä hokeku na tondå må ndå å cio ona må thä arä o kuo rä ndakwä ra nä ndä må ikä ria ga video one kwetha namba yake nä må ikä ria ga video one ngä rora kamera ciakwa none tinde tiga rä u kä one nginya kamera iria å raruta nacio wä ra tä he kamera ndä no hetagwo Black Magic kamera ya nuthu mirioni yo ya movie yakwa na ndä te rä u må thä ndä mä rorire ngä bicä ra andå Christmas na ndä nathå ka atä tondå ndåramä rora straight ningä no igä rä må ndå ramarora straight rä u niä naniä rä kone ndiarirwo ndä na thauti tondå ndä rä twoguo kando yake njä re ndikä rä na gä the macome anjä rie atä rä njä re atä we toka enda ukatafute kuna station ingine inaitwa Kinoro kwa sababu ile inaitwa Kinoro enda ukatafute hiyo Kinoro idero gacaria Kinoro ri kire Nairobi ngima aigua tondu i radio ri ikorwo na dish no nyita karo akore kwina dish ndaraga dish ni ndatinda Chester House nginya DSTV ngathi ngarora na Chester House atinda na hau ndonaga ta Citizen na kiria ikoragwo ku na Inoro Chester House ko nikuo ngeithi cia tumago iguru kwa katwa kwa kadiku ni ndathire nginya Ambank House nä ndå nä gå Citizen yakoragwo Ambank no nä wabici ciarä kå u ndathire kå u harä ndå nä ndakinya Ambank 20th floor ä ndå nä ndaingä ra no korwo tiguo Stevie ndorire kwa corenda u ndigo ndenda kamwe wa munywa kagwo utuko kuhigara hau mweterere gä rwate unataka kama wa munywa ule ile jibaba ile jize gai ndakwira na and here we are very true na ngai nä atwä maå ndå mega na njä må ndå ngä mwä ra atä rä rä no na gå korwo wä mwana wa ngai tiga kä rä a tiga gå korwo atä wä wa ngai mwana wa ngai we ona kå thiä atä ndä rä mena ndä brother Jesu Jesu nä my brother tondå ngai nä we baba itå na å ngä twara na ngai ethe baba wanyu kä rä a gä othe arahe mwana wake no nginya å rä kä amå kä kå rä a guothe arenda gå twarwo nä nginya atå tware anyway karibuni igå rå rä a maå ndå mothe ngai witå etwo ngai kå ndå kå må gwa kå rä a twanagera tå tinahutia mothe huteirie kwanja ga kambuni kangä nyonaga tå kä ingä ra nä basarä tawaca hau å guo nyamå iria mwandwaraga ihåra nä macokire immediately ndio må kä inja tå rutu nä ndakora twandä kä two hau gå ciokä te kahingå ra wabici hau thä å tanaingä ra ribu twatånganaga nayo ngai no mwega rä u rä ani mwangi na Lilia ni wao kina Jenny Joki, Mary James, Rosemary Blessed and Wambui, Terry Nyaka mathekete gugu muno na umwe wa Ngoire Gina David, Jennifer Njiri, Faith Matthew, Lydia M, Graceful Blessed to arrive by the way. Jenny Joki ithika wa Moyoin Bag, Mudugu Lydia M, Zunjoki, kwina ndugi muno guku maratwirore na maraturumirira dutie turamera tuwiku by the way. Wow.
twi guku gutagwo riri haha etagwo Musingini ye gatagati ka Matu na Masinga twi ndagika 20 kuma Matu town 20 minutes na actually gukana rami hari ora ingira ni ndagika 6 na ti corrugation ni Moram waginya hau ndata cukuru etagwo Misewani primary school muingine na gabara kau ndagika icio 6 wi handu hariku wi handu haha haha ri no tona handu hathaka ni hega pio haha ni handu urona nginya andu guku marahituka andu mwega micii miega guku tuwaonyeshe twana no watu ngena kundu kwara twaragera twikara tutina andu agu manyita moko ri kamenya mucii ucio iyo ni bara ya Maramu iria ni kanitha ikire gitinge gia thitima na kanitha kwina andu mweci ni marora giki ni gitinge kingi na mugunda naguo niguo riri niguo wa uyu na atumia marahituka Ndiguciria ungekerwa ni ukuona kundu kwega kundu kwega ni kundu kwena thayo muingi muno kundu andu maroka muno na njira nene niguo nigetha magie na horo ucio wa kuigithia iko guo ri one Kenya introduce mundu gwitwa ref officially referee mwenyewe na Mali Safi kabuni yako itako Mali Safi Gardens Limited na Mali Safi ni ndemathuthure hinde mundu gwitwa ref ajira horo wa Mali Safi wajiri horo wa Mali Safi kido is it July or June na ngimwira he time ndimumenye onokorwo ni tuoine tundu he gukinya ni tiri ri duaga tutiri urata nyenda gukumenya weru kabisa nigetha nthuthurie mugunda waku wina taito ewo hana atia na maundu maria mangi mothe no na kungiri no ukoragwo na nie mwenyewe ngigiteithiriria ni tondu ndungienda kuona murata akihingicwo kana akiura ni koguo ni tuthiaga kumuga giteithiriria especially maundu-ini ma online na maria mangi na koguo Mali Safi ni by the way ciria te kumita Mali Safi ndecirie tondu kindu Mali Safi ni kindu kiega ta kindu genuine ni kindu genuine na ni ndenda gukorwo ndi uthini wa uhoro wa migunda biashara legit ngakurehera kindu kiega ni ritwa ria thondekete ri ritwa riri ndina rio referee mwenyewe ri miaka mingi andu wari thondekete na miaka mingi na no riruthukie na muthenya umwe riu ri no nginya ni mwenyewe menyerere ritwa riri riakwa no nginya kiria ndirendia ri gikorwo gikindu gikethuthuria kindu kiega no na ringi ukutungigura mugunda ukoretwo media-ini for so long about how many years July next year ri gikorwo 20 years na ndire ndaigua shuru kana cere na niĩ nĩ thuthuragia ndingĩmarehera mũndũ wa ũguo ndogotanie na kũu ndĩmarehere nĩ nyendaga kwamba kũmenya nũ ũyũ ndĩrarehe ribariti hĩndĩ twamenyana nawe twamenyanie nawe ndĩ college na tũraria ũhoro wa more than 13 years ago more than 13 years ago na kuma hindi yo nitukite tukiarangagia koguo korwo ni uratumaga ngwenderie ri amini ngiragupikire ihenya ngurehete no ndenda unjira kuma June tuoka December niki tondu riri mugunda ti ta nyanya ati ungiuka wari ha bara wendie aca no nginya twike due diligence nigetha nginengera andu aya yakwa kinduri onokorwo mana kuigua before mathiete murimo na ange before mathiete gaf na ange makuiguite maria nini na no customer ituri nigetha mundu ucio akigura korwo akimenyana gura ki kindu kiega kuma kuri mundu oi wanyito horo ucio riu Mali Safi ri broti ici ni hena mugunda uyu na hena ungi wi hambere ciothe ni broti 40 peke yake na so far broti igiri ni thiu riu koguo turari horo wa broti 38 broti ici tuthirendia goro turirie mbia cigana 200,000 peke yake 200,000 is it title inclusive title inclusive title inclusive dika wina mubango wa installment kana hati kuna installment rakwe no tukwe ihinda ria gukorwo kiriha ungiriha deposit kuma 50,000 kile ukwenda so deposit from 50,000 ugo deposit ri 50,000 icio ingi within 3 months ukorwo rikitie within 3 months ukorwo rikitie ukirikia uguo ri tukirikia project ino tukundengere ki title yaku na igwo tuke turikitie horo ucio na ndia title tukineana ri kana yo kione title yaku yes project ino i handu hega pio tondu akwira i ndagika 20 kuma Matu town
Uingira na Kivandini Masinga bypass igatagatu wa Matu na Masinga. Iyo yothe nĩ rami. Hahoroka kũingĩra rĩ, ndikumĩta corrugation ngũmĩta maramu. Nĩ kũrĩ tofauti ya corrugation na maramu. Corrugation nĩ kũrĩ thio kwa. Ũraingĩra na kamaramu, yani nginya ũgĩkinya ndũramenya nĩ ũkinyire. Nona nginya ngari haha. Ona kũbatara kũigwa gwĩkĩrwo bump. Nona nginya mũhinga wa ngari. Rĩrĩa yũkaga ihenya ihenya. Na ciana iragĩka na ciana irahĩtwo. By the way na cukuru nĩ rĩ? Ĩno nĩ cukuru ya primary hau. Ũguo nĩ kuga haha rĩ ni handu hakurite na njira ne. Koguo rĩ tũrendia ciringi 200, size nĩ 50 by 100. 200 wĩigĩrĩre deposit ya 50,000 icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 3. Handũ haha nĩ handũ prime mũno makĩria na niĩ no nyende wĩhĩkahĩke tondũ tarĩu haha hena broti nĩ broti cigana thiũ broti igĩrĩ peke yake. Haya koguo rĩ haha nĩ broti igĩrĩ ithiũ harĩa hena broti ithiũ haha harĩa hatirĩ nĩ. Haya koguo tuĩtie broti 38 igĩrĩ nĩ ithiũ koguo haha hena broti 18 na harĩa hena broti 20. So we are talking of 38 plots. Na tondu nĩ njũĩ no wende kũnyitithania 2 kana 3 kana 4, this is the right place. Nĩ handũ hathaka ũhoro wĩgiĩ bacon na kĩrĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo barabara kũrengwo. That one I can confirm. Ũhoro wĩgiĩ bacon cia bara na maũndũ mothe marĩa mekagwo mũgũnda-inĩ nĩ confirmĩte. Njokera rĩngĩ njuge twĩ Matu, original David nĩ wanyita twĩ Matu, just 20 minutes from Matu town, na nĩ handũ no tangĩnoti tondũ igua nĩ ũroka highway-inĩ ũkaingĩra ndagĩka 6 handũ hena maramu ũtigĩte rami. Koguo hatirĩ handũ ũragũthana na mahiga. Hapana. Rĩu koguo rĩ tũrendia 200 peke yake with a deposit of 50,000 icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 3 na ciĩna title na thogora ũcio inclusive of title deed. Yeah, true. Wanyita ũhoro ũcio rĩrĩa tũmũhe namba yakwa na yaku nĩgetha mũndũ ũngĩenda gũikĩrio mabu aikĩrio thaa ici. Koguo kende mambĩrĩrie namba yakwa 0798 008 008 no ũhũrĩre kana ũni inbox thaa ici. Call or inbox thaa ici kana hurira mundu gwitwa referee netagwo Kimani by the way ketwandĩke Kimani acha tuandike Kimani mothe no makwa. Yes, referee mwenyewe macio no makwa. Namba ni 0723 734 771 yeah. Jokera rĩngĩ 0723 734 771 yako ni 0798 008 008 sorry. Koguo na ngari kwĩna nduthi icio ciothe no nĩ nduthi ĩyo rĩngĩ nĩ ngari tondu twĩ barabara-inĩ na njĩra nguhĩ kamũgũnda gaka kahutĩtie barabara ĩyo ĩingĩrĩte na koguo nĩ handũ hega mũno ngĩigithia. Na njokera rĩngĩ mũndũ gwĩtwo kuma kũndũ gwĩtwo Thika gũka Matu estimate ũkorete gũtarĩ jamu yoka 45 minutes no ngĩkora kwĩna ka jamu rĩ nĩ ũthiaga between 45 to 1 hour ũcoke rĩu kuma Matu gũingĩra haha it's roughly 20 minutes na igũro kana rami koguo the kuma Thika ro kana rami na koguo kũingĩra haha tu ndagĩka 6 no horakora maramu. Koguo graceful blessed you now have that information. Thogora ũcio tũrakwenderia wa 200 ni inclusive of title deed. Na immediately ũkĩrĩkia within those 3 months tũheanĩte kĩrĩkia kũrĩha to kuona title no title yaku tũkũnengereria title na title nĩ njega mũndũ enayo tondũ no ĩke maũndũ maingĩ nayo no mũrauga akaiga hehe handũ ndaigua ta ngũtengerio nĩ kaũndũ ũkamĩka atĩa ningĩ rĩ tĩri rĩ ndũbuthaga wĩigĩire gatĩri gaku rĩ nĩ ũkũhota gũkorwo wĩigĩire kĩndũ kĩega kamũthingi tondũ na ta gũkũ Matu nĩ itũra rĩrakũra na njĩra nene mũno. Ngwĩciria matura marĩa marakũra na ihenya mũno makĩria kũmwe gwakwo nĩ Matu kũngĩ nĩ Malindi na ndũgeciria ta kũrakũra nĩ ũndũ wa kĩ kũrakũra handũ hothe wanaigua haingĩra Mũgĩkũyũ no nginya handũ tũingĩria na haha ndona andũ makĩte nyũmba irio kũu nyũmba very true na magaro manene mũno na andũ acio mendeirio no kambuni ĩmwe ya ici ciendagia magacoka magaka mabangalo ona haha mbere koguo rĩ wenga mathabu rĩ Mũgĩkũyũ handũ hothe ingĩra rĩ athiaga agacenjia itũra na rĩu ngĩrora so far thaa ici Matu rĩ andũ nĩ aingĩ mũno magũrĩte gũkũ kũndũ gũgwĩtwo Matu Agĩkũyũ in fact Mũgĩkũyũ thaa ici handũ harĩa thaa ici ararirĩti naho na ihenya nĩ kũndũ gũgwĩtwo Matu tondũ Gĩkũyũ-inĩ ndigwĩciria handũ ũngĩona mũgũnda nĩ kũrĩa rũikarĩte no ĩna goro tũnĩ mĩcũrũ na ona ĩrĩa ĩkuo rĩ bado nĩ ndĩragũrĩka. He mũndũ wĩtagwo Lilian wa ũkĩendagia ũkĩ Lilian na Lilian ndirĩ na ũkĩ
nä å njikä tie nja tondå å ngä ona itarä na å kä nä kuga wä ra waku nä å racoka handå hataroka wega nä advertise wä ra waku wega aroria if someone wants to view å cio nä må ndå å gwä two Jane Muteru Jane å ka inbox nä tå gå gå tarä ria nä getha tå set specific day må ndå gwä two riria nä wa å kä må ndå no agå re aige mä atå ya å kä rä u å kå mä irigä ra atä tondå rä rä no å kå baithä tondå ikamba-inä rä no kå rä å kå ndå ngä iga må gå nda nä waku no å rä a å ngä enda naguo kä å ria nä kemwe å ngoka gå thogotha na njå kä gwakwa na niä ndagå rä te ingä kwä ra na rä ngä no twä ranire njå kä ciaku itigakä re gwakwa tå ndä na taito yakwa na itikanoke kå hå nga mahåa ma gwakwa anyita rä rä njå kä ciaku itikanoke kå njogotha ndä njirani tondå niä ndä na taito ta å rä a wä na kä na itikanahutie mahuti ma gwakwa å cihe limit å cirorage må no rä u na njä ra nguhä nä wamwe watå rakuä ona å tuä ka gå kä rä andå maigä te mä atå gå kå bandä reciria atä rä rä kä rä a ngä ka rä twakä gå re mburoti ta ithano ci hamwe ä rä a ä gatagatä rä mahå hande ciaicingä cirä age o gwake ikoragwo irä rathirå kå hau itirathi kå ndå itirauma nja rä u koguo rä må gå ndå nä legit na wä na title deed na ndoiga thogora nä 200,000 50 by 100 in size na tugakiuga urute deposit ya ciringi 50,000 icio ingĩ within 3 months ukorwo rikitie kuriha na nigetha ukorwo uhoro ucio wingi title deed ugikirika oro na ihenya tore kwahotekeka koguo ni njũkĩ icio cikorwo ci zero grazing na iroragwo mũno itigokae guota riũa kiria itigokae guota riũa gwakwa ni koguo ri nĩtũmũkaribisha gũkũ kwa Mali Safi Gardens ũngĩenda kũigithia na Mali Safi no unyite kana unyite mundu gwitwo Mr. Jeremiah Kimani referee kutukira namba icio ndagwikirira hau ungikona na kiurio giothe no umuhurire umurie ukona na kiurio giothe no uhurire unjurie ungikorwo ni urenda gutumirwo mafu tha ici ndireciria no uke inbox citu tuguikiria mafu ucagure tari niguo hande cia 18 riu ni kuga ciothe cia hakuhi na bara ciothe cia hakuhi na bara the same thing na ici ingi koguo riu kirio gwikari we ni mituke yaku guguteithia na to ni join handu hega muno muno ndirakunengera no igua barabara ni weno gitinge gya thitima ni gio giki barabara eno ni ri aramio ikinye ginya haha no na kanyamo gakera ni kura kanekera ni kera ni na karekirirwo ica ikwi koguo ri ni ndi yothe ri ni maramenya barabara eno no yarame anytime to no igua no haria maramu ikinyite no marekirie kanyamo kau ha na guku ri kwina handu guku na hata ha uguo ri hekenje harenjirwo ni thirikari ministry ya mai ejete water pan nene muno ihana demu nene muno makiria riu kuga atiriri indo tono ni access road ya hau ri na no mendu thirikari ri ikara giuka hau korora uria kuhana ri so haha ihinda ritari kuraihu ri hayo korora good rikoguo ri na ningi ona this is a great concern ya kuga barabara eno ni gukineneha but actually undu mwe ni ngoragwo njui ni ngienda kumenya aria bara ikinyite ndiragitingi gya thitima kindu kio kionanagia bara haria ri gya thitima ri na nyamu ino haria mekirire ri erite zi party ino yothe ni bara rikoguo ino ni bara ikire na potential ya gukorwo iri nene thutha wao gugikira tu nyamu twa ni kura kana kera good so riwe no gwibanga ihenya riaku nirio riguguteithia gaka ni ga project kanini muno ka buroti 38 no ukorwo ndanendia matu no ni uhetukirirwo 200,000 horo cio thira ungenda kugura cash well and good kirio gwikana mituke na nigetha undu ucio ukorwo ri mwega muno makiria ikana ihenya wigwatire buroti handu haha turakwenderia uguka inbox kwa tukira namba citu cia thimu 0798008008 0798008008 kana uthie ya Mr. Kimani 0723737721 o inbox rifario mwiria guikiria mafu na wona wacagura immediate rigirira deposit niga tuhote kuhinga kia kiu gitigathie nongi to ni andu ingi muno maragitia mafu no wega gukuririkania hingo ciothe uragura mugunda and at times no ikire gwikite ri migunda ni radio ni andu ingi muno makiria no ni wega ukarora record cia uria urakwenderia na nikio ni ndakwirire no njage gugutwara kundu kuingi muno no kuria kunini ngugutwara ni ngoragwo njekete uthuthuria wakwa na inyuĩ ni muĩ for the last 1 or 2 years
gutire kwagea na icio na hanini koguo hindi ria yothe ndirathuithwo ria gukwenderia kindu ni njambaga gwika kindu gitagwo due diligence nigetha atiriri ngorwo ni tari ni ndiragura ni kindu ni tari ni ndiragura on your behalf wekire ureka no gwi committee ure committee koguo ni kindu njui na ndigekwenderia kindu itoi riu koguo mundu wothe urenda kuigithia project ino itagwo Favor Gardens Matu, Favor Gardens Matu, na company itagwo Mali Safi Limited. Mali Safi Gardens. Mali Safi Gardens. Yeah. Rikugo ungikoo ni ukwenda gwika atika na kuya broti immediately. Nyona ni boy uri. Nona ni boy. Ahandite ndengu. Na by the way andu ingi ndona gukinya mahandite mbembe. Gukura kora no rwire ni ndengu. Kora ndengu muno. Area no. Na wega ndimonie. Mone mukiro ri ungi ona hau he mundu anduthi hau uguo hau uguo ona gatagate ka rungu rwa muti ucio hau mbere ri ni ndengu kengeria go zoom thimu yakwa ndingiruta kindu kithaka no hau ri haria murona icio ni ndengu niguo gwicire na muona wega kundu kwega very good na gukire na andu ingi ni kundu gukire na movement ni na barabara ino ikiritwo uguo ri gwicine ona nginya ngari cia kundu gugwitwo macinga ikihetukirwo haha yes riko guo ni mahali pazuri tekende monie mugunda matige gukiona ngari muno uyu niguo mugunda iyo hii shamba ni Mali Safi uona ndurabatara gwika maundu maingi niguo no gutherie we oh yes ngahaba hau na bacon ni weyo riko guo ni mugayanie yes ngabatara maundu riko guo mundu ugubatara gwiciria uguka inbox yoro riu tuguikiria mafu na nona ti mugunda munene yani ta imagine turona koneno tukona koneno na tukona konere yake enda na konere yake enda imagine ucio mugira riguo gwiciria kiro gweka uguka inbox mundu wa gwetha muthuri wa betira riguo ni ndiretwo kana ni andu ni kime matharau ana igora tu ni bono kinya mugane muthuri wa beti haha atikire thina ni we ni wonetu ini riri nguriga kwa atiri wakweta ko beti yeah wona kweta ko beti wako no weta ko beti okay do ha online na mema undu maingi wa hota iguo mundu no ke inbox thai nigetha twaranirie akorwo ni ukwenda kia thaici uka inbox kwa tukira 0798008008 0798008008 kana wingire namba ini ya referee 0723 774 ukona kiurio giothe uka inbox nigetha tuko tukana no uhurire thimu kana uhurire mundu gwitwo referee tuko tugitere tanga orocio korore mwega ndona mundu ria I'm interested in Nyeri County 50 by 100 piece of land between Sagana and Muiga ona kuu no tuguthie mundu gwitwo Millicent ni njio na kuu no tuguthie koguo ihinda ria kinya ria guthie kuu no tugakwira but for now reketho beturikie gaka haha turi hena broti 18 hena mundu ungi wi hambere wina broti 20 koguo turendia broti 38 ngiri magana meri deposit ya shiringi ngiri 50 icio ingi within 3 months na thogora ucio ni inclusive of title deed koguo ihenya riaku ni riguguteithia kuhota gukorwo tukirikangia haha na muno makiria to kurikangia nginya kwigwatira title deed tondu kiu nikio kindu kiria gia bata muno hindi ria riothe uragura broti handu hothe document yo gwitwo title deed kiu nikio kindu kiria gia bata ubataire gukorwo na kio kiu utari ndukehenie wina title bebe kaba gukwira ma nona taito utari kindu kia bata iyo niyo yaku iyo niyo na hero certificate iyo niyo yonanagia we mugunda ni waku ti ithuĩ twa hero certificate niyo tukoragwo nayo na migunda no itu ndi na rethiti na agreement turathie thera guku ndiga ndi Jones kaka ndi baragani mugunda ndari nyendie na hu ndirakora ene mena certificate ndiragimurire ke ngwire brother no kore tumirithitio guku ona korwo mugunda ni waku simply because we na certificate ndwe na taito tu no kore ni kwa grabirwo na ucio wa grabiri akita taito na wewe na certificate no niwe mwene riu ona ungeri kwa thirikari kuonania ri ungikire munake mugunda ona igoti ni jaji ri ekuri niwe na taito haya ucio na certificate igire tukemuohe Ndorathukiria andu aria angi biashara na kama thukiria yera gutinda ukiuga kwasa wagiru guthitangirwo trespassing that is it uraingira kuona niki no igwo niwe wagurite koguo ri uka inbox
turikanire sawa sawa na baci tu cia hau ni twapini koguo uhoro ucio ni mwega ukona kiurio giothe twi matu between Matu and Masinga gutwe ha gatagati-ini ndagika 20 kuma Matu town actually ndigwicina ikinyaga biu but the most important thing ni ati kuma Thika uroka na Rami actually kuma Nairobi uroka na Rami ugaugite haria uraingira no ndagika 6 Maramu koguo no Tarami Maramu no Tarami uri Marami ni ukaingira Maramu no Tarami etari njikire uiro no Tarami etari ngemie na uiro thitima ticio ici cikinyite haria rugongo no ungiona itingi ici ciothe ciikiritwo ri ne kuga still ni ciguikoroka koguo ha ni handu nginya ungiseto ndanendie na guku Masinga ni njiretie mbere ya Masinga koguo ngikwira haha ni handu prime believe you me ati haha ni handu hatangi ku disappoint no ni barabara handu ko twamuonia na ni handu hena potential ya gukura opposite hena kanitha na hale hena nyumba ndikana ramiona na of course kure ndu makita guku kira tumaigua nduthi gitinda igithio igicoka gari itirathie cie cike ni andu iratwara koguo thank you so much tuiga o ringi twi Matu kugweka ni ukwenda kanyamu ni 200 na turendia na deposit ya shilingi 50,000 icio ingi within 3 months ukorwo kirikia jambo 200 deposit ya 50 icio ingi within 3 months ukorwo rikitie namba cia thimu ni 0798008008 eo ni yakwa ni kire gitumaga heane namba yaku maita maingi andu aingi ni makoragwo makienda kwamba kwaria nani nigetha mamenye ribari ucio ri ni umwe wega wanyitha tondu reke ngwire horo wigi wendia wa buroti andu ni mari wasi muingi mu ni wenda mundu mwihokeku no ungikunda kindu giothe ndirakurehera riera-ini ni indo nyingi ndehagirwo ngaga kurehe riera-ini ungikona mundu ndirakurehera riera-ini ni mundu njui ndangigukungia wara ndangikuherithia ndangikuima title deed that is perfect koguo okay inbox tuteretange namba ya ribari ni 0723373471 ribari akoretwo media-ini for 20 years ndigwiciria miaka iyo 20 no wende kumithukia na kaundu thagaka na riku uguo nikio nani after gwika research yakwa ndirakimenya maundu maiganona na ndirakimenya ribari agikwenderia ri ni mundu guthuthuritie ni mundu njui for almost 3/4 ya miaka iyo riku uguo ngikurehera haha na mali safiri you're good to go ni kindu kiega na nikiturauga ithi twenda gutigirira atiriri kiria we wanyita ni kindu kiega riu tuitu mugunda uyu ni andikitwo mari safi uguo tiguga ati twamba guthi kwetha mwene nigetha tumbe tugaruranire nake nigetha tucoke tugarure yandikitwo mari safi gardens uguo ni kuga atiriri we wona waka no guthi tugika atia no kuruta taito yako wega fiu thank you so much koguo asanteni sana you're free gutuhurira thimu kwambiriria riu ona guka inbox nigetha tuguikiria mafu na ndakwira buroti igire ni ciathie koguo tutigitie buroti 38 hena mugunda uyu na hena ungi wi ha mbere ici ci haha ni 18 twacirikie tuthie hari uyu wi mbere turiki icio 20 tuko tuhingite Favor Gardens Matu asanteni sana and God bless you thank you so much.